may show the governor where to sit. Gwikinyia kwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinard Waititu mbere ya kamiti ya Senate kiumia giki ni kurahithuririo ria thirikari ino yaya gukorwo ni yungumitie kigina kia muigana wa ciringi makiria ma bilioni 2.5 na uhoro uyu ndukinyeire muingi wa Thika na mitheko na gukiri uguo maratabania mururungano wa kumenereria uhuthiri muru wa mbeca. Turera karumono turutibera tuhe akathia ka soba akaria bia yei wanga atoire bia South Sudan magire tugocigira kou. Hindi ya gikaro kiu ni kwahithukire ati thirikari ya Kiambu ikoretwo ikiiga mbeca keheri-ini na kuria makiria ma ciringi milioni 900 ni cia motungata matiganite thingira-ini wa iregi. Ciringi milioni 58 ciri cia guteithiriria gucokaniriria thayo bururi-ini wa South Sudan na ciringi milioni 804 cia githomo gitari na marihi. Na ona gutuika thingira wa iregi ni wareganire na mathabu maya, muingi wa Thika ugite no nginya Waititu atacukirio ikinya ria kiwatho. Ithuĩ Waititu thikari yako munyita nĩguo tũkũmũnyita tũmwĩkĩre hadabu. Oi thirikari kathi yako mũtinyite mũndũ ũyũ mũtimũnyite. MCAs matiganĩte arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhuha biringi kaunti-inĩ ino makiuga kwaya gũkorwo kũrĩ na wanangi wa mbeca nĩ makomithĩtio Waititu nĩ ikinya rĩa kwenda kũingĩria ũteti wa njorotano harĩ riboti ya mathabu ma kaunti ya Kiambu. Nĩ ahenetie aruti ake a wĩra mũno tondũ nĩ agĩte kũmarĩha wĩra, agacoka akahenia assembly ya Kiambu, agacoka akahenia andũ a Kiambu. Kiambu kwĩna mbu na no mũhaka ithuothe tũnyitane tuge ca kwĩ corruption. Riu wabici ya mutari wa mathabu ma thirikari iri na ihinda rĩa thikũ 45 cia gucokera mathabu ma Kiambu na kuonania kuna kana mbeca ici nĩ cinyuĩte kagera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri.